Urimi wa kahũa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũkoretwo ũrĩ mwĩhoko wa aikari, amu ĩno nĩyo thahabu ĩrĩa moĩ o mũthenya makĩroka kũmĩtungata nĩguo mone baita. Mweri-inĩ wa ĩna oro mwaka nĩguo marĩhi makoragwo makĩrekererio, na kwa ihinda rĩrĩ ithĩi cia kahũa mwena wa Gĩcũgũ nĩ irekereirie marĩhi maya, o kiro ya kahũa ĩkĩrĩhwo na ciringi 100, nao arĩmi marĩ na mawoni matiganĩte. Kahũa no gakinyie 200 no tũkene mũno, tondũ nginya no tũgĩ active kwĩmo matere kwĩmo makomborithirie, rĩu kangĩkinya 200 no twĩteithie, no tũkorwe yani tũgĩkũria. Tũtirerĩgĩrĩra yume na 100, tũrerĩgĩrĩra yume na makĩria, nĩ tondũ thirikari ĩrĩa ĩku nĩ yatwĩrĩre minimum return no ĩtĩrĩrakinyanĩria. Amwe magĩkenerera marĩhi maya, angĩ maugĩte o tiguo maratanyĩte, amu mwaka mũhĩtũku ithĩi imwe nĩ ciakinyĩtie ciringi 120 harĩ kiro, na kuoya gũkorwo mwaka-inĩ ũyũ thoko ya kahũa ndĩneka wega. Mwaka mũthirĩti yaumĩte o tondũ o mwena o ũrĩa yumĩte, na rĩu warora twĩyathomithio ciana itĩ na mawĩra, na rĩti teno rĩu ũngĩrora igana rĩrĩ twĩ arĩmithiu kahũa kau, twĩ abuberu, twĩ ekiru bataraica, twĩ abuberu ndawa, nona twĩ akethithiu kahũa kau, nona rĩu mbia warora igana rĩrĩ ona rĩtiregana. Kĩrĩa rĩu arĩmi mahoete thirikari nĩ kũgũithio gwa thogora wa ndawa iria marahuhĩrĩria kahũa, o ũndũ ũmwe na bataraitha, amu thogora ũkoretwo igũrũ na nĩ maremereirwo gũtungata kahũa. Wathi ndawa ũkĩgũra kopa ĩrakinya 2,000, bataraica nau no 6,000, rĩu tũgakĩrigwo nacio mbeca twakĩrĩma kahũa ĩka mbeca iracoka igagĩkĩũrĩra naku. No tũmorie matũretere bataraica ĩyo gũkũ ma-society-inĩ, twareterwo ma-society-inĩ namo kamĩtĩ macoke mambĩrĩrie gũtũkobithia, tondũ kwĩna andũ mena mbia, kwĩmo matena mbia nũndũ wa wagi mwanya mwanya. Imwe cia ithĩi cia kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ciambĩrĩirie gwĩthĩĩra kahũa na kwendia kũgerera ũteithio wa macini iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana Anne Waigũrũ, na rĩu marĩ na mwĩhoko mwaka-inĩ ũyũ thogora nĩ ũkwambatĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.